Kurikaria wodi ya Rũriĩ na icigo cia ũmbunge cia Juja na Bonchari, thabarĩ ya kũihũria iturwa iria ciatigirwo theri rĩu yerekeire gũkinya mũthia. Commission ya gĩthurano ĩgĩtiriha meharĩrĩria ma ithurano cia mũthenya wa kerĩ iria iranĩire atĩ cigakorwo cirĩ cia ũma na waragania. We have the returning officer here. He has briefed me and I'm satisfied with the preparations which have been done. The clerks have been adequately trained, the POs and DPOs have been trained, the KIMS kids, as you can see, they are finalizing the preparations. And all we're asking is the people of Juja to turn out in large numbers and vote for a candidate of their choice. Indo cia gũkinyanĩria ithurano ici cirĩkĩtie gũtwarwo ceceni-inĩ cia gũcukĩra mĩtĩ iria mũthenya wa gĩthurano cikahingũrĩrwo mũingĩ kuma thinacara cia rũcinĩ. O mũhũri kura akinya polling station nĩ agacemania na queuing clerk. Queuing clerk nĩ akamũtarĩria harĩa agũthiĩ gũikĩria kura, na akinya rĩu hau arathiĩ gũikia kura nĩ agakora KIMS. Iyo niyo macini ĩrĩa tũrahũthĩra ku identify our voters, na nĩ akahota gũtuĩka identified nigetha aikie kura kituo-inĩ kĩu. Arũgamĩrĩri a gĩthurano gĩkĩ merĩte maabitha ao atĩ ceceni ya gũcukĩra mĩtĩ na mũthiũrũrũko wayo wa mita 400 nĩ ũthamaki wa IEBC. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rũtha kana ũtarĩ mũcuki wa mĩtĩ ũgetĩkĩrio kũmĩkuhĩrĩria. Igũrũ rĩa ũguo, o kĩama kĩgakorwo na mũthũrimi ũmwe wa gĩthurano harĩ o ceceni. Mawatho maya magathingatithio nĩ maabitha 5 a IEBC na area borithi harĩ o ceceni. Kwa muda sasa tumekuwa tukijiandaa na kwa saizi tunaweza sema tuko tayari. Tumeweza pata kila kitu yote ambao tunahitaji ndio uchaguzi uweze fanyika kesho kwa njia huru na amani. Our voters, we are pleading to our voters that one, before we admit them to our respective polling stations, they should come when they have properly masked themselves. And two, those masks should bear no identity to either candidate or a political party. We've been in constant communication with the organs that are in charge of security, and they have assured us that we shall have security both at the tallying center and at the polling stations, the 103 polling station and the tallying center. We have gotten that assurance from the highest office of the security organs, and they've told us there will be total security for both our materials and the polling staff. Gĩthurano gĩkĩ kĩharĩrĩirio gatagatĩ-inĩ ka mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 na IEBC nyitĩrĩire atĩ igũrũ rĩa kũrũgamĩrĩra gĩthurano ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra maabitha ayo na aikia kura kumana na mũrimũ ũyũ. Mamwe ma mabũrũri marĩa matoretio nĩ COVID-19 marikĩte mũtondo-inĩ ũyũ nĩ kũregeria kĩharĩro hĩndĩ ya gĩthurano. Thaa ici tũkĩaria ũguo nĩ twĩkĩte fumigation in all the polling stations nigetha magĩkinya kũu ituo ciothe cigũkorwo cirĩ theru. Magĩthiĩ nĩ tũramahe masks arĩa twandĩkĩte, nĩ tũramahe masks, nĩ tũramahe sanitizer, na kũrĩa ituo-inĩ kwĩna maĩ na thabuni nĩ tũigĩte already atĩ apiga kura magĩũka nĩ magakorwo magĩthamba moko na thabuni, na makĩingĩra kituo tutikametĩkĩria mahũre kura matarĩ na mask. Maabitha rũhonge rwa ũgitĩri maugĩte atĩ mena ũtaũku mũiganu wa ikĩro cia mbĩtĩka cia ũteti icigo-inĩ imwe, no nĩ meharĩirie gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ũngiumĩra ũthararie gĩthurano. Kĩĩranĩro gĩkĩ kĩa ũgitĩri wa igũrũ nĩkĩo IEBC ĩrũgamĩtie ĩkĩũria andũ magetĩkĩra kwĩyumĩria kwa ũingĩ itemi-inĩ rĩa kũnina ũndũire wa andũ anini gwĩtĩkĩra gũcukaga mĩtĩ ithurano-inĩ nini. Tumeweka mpango sawasawa, tumeweka maafisa ambao wataweza kudumisha usalama siku hiyo. Kuna pia wale wanafanya doria mchana na usiku. Kwa hivyo tuko na maafisa wa kutosha. Rĩu IEBC ĩrehoka atĩ maabitha arĩa tũmĩte ceceni-inĩ cia gũcukĩra mĩtĩ nĩ megũtĩa mwĩhĩtwa wao wa gũkinyanĩria gĩthurano kĩna ũma na waragania. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni-inĩ nene ya gũtarĩra mĩtĩ ya Rũriĩ Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.